Muingi wa matura ma Muruguru na Kirimukuyu ni maikite ihoya kuri thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti kwirigira ruwi rwa Thagana kwina ceceni nini ya gutambia thitima ya KenGen ruria ruhakanitie matura maya makiuga ati nirutukite ruwi rwa gikuo kuona hakuhe o mweri nirukuaga mundu umwe. Ni tuikarite muno twina thina wa kirurumo giki taraiu oko ni thaici kwina mundu uri ruwi mundu ucio arokite tu kwionera ruwi ona ndangirwo ni andu aria marakire andu anake aria magiukaga naki ucio arokite tu erorere ruwi acoke inuke na riria marokite kwionera hari umwe wao uratindirukire okite kuona akihura mbica na aragitindirukire na arakegwa hau. Muingi uthiete na mbere na kuga ati atongoria icigo cia ubunge cia Mathira na Nyeri tauni manekinyia haha no gutire kwagia na kihonia. Ni manyitane na thirikari nene matuthondekere itiki riega ruwi turiringa rwega handu haha ri ni hega hakirorerwo na tutingienda hatuike ati ni heguthukio no undu uria tungienda ni handu hahoke hathondekwo haigwo wega ona korwo ni andu aria meguka kundu guku na menda gukirihagio magakirihagio. Ringana nao aria magwite ruwi-ini ruru matikoragwo maumite itura riri makiuria ona angikorwo no kuhotekeke kambuni ya utambia wa thitima no ige mundu ungionagiriria andu niguo kugiririria mitino kuhanika. Kuhubu akirero hau ruwi tutire turakimona no turagithie na mbere na kumwetha no ni tungiuria tugerie guthondekerwo handu haha tondu handu haha ni handu hathiriire anake aitu aingi muno ona iretu aitu ni mathiriire handu haha. Ikayari yao riu ni thirikari eirigire kirurumo giki iri ta njira ya kunina kaimana mitino iri ikoretwo ikihanika o gwake. Ndirenda guthaitha gavana witu aigwe na undu wa hinya no hoti wa Ngai amuteithie etikire guka we mwene erorere handu haha ringi no ukorwo atumaga andu na ndoi handu haha uria haikaraga. Kwambiriria mwambiririo wa mwaka uyu makiria ya andu 10 ni makwiriire ruwi-ini ruru kuria nginyagia umuthi mwana wa miaka 13 atarionekana. Mutino wa ica ikuhi uri wa hwae wa ira ona gutuika mwiri wa mundurume ucio no urethanwo naguo. Tutaithiririo ni thirikari handu ha tukorwo tugithondekerwo nigetha ona korwo ni andu aria marauma kuraihu moka kwionera haha magakorwo hari hathondeke wega undu tukigerie gusolve mitino ino ironeka handu haha. Ngiribotera Kameme TV kuma ruwi-ini rwa Thagana tauni-ini ya Nyeri kaunti-ini ya Nyeri ni njitagwo Wahu wa Ngugi.